maikeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ni mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nago
kũhingũrwo nĩ thũ. Ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Tũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ.
Jehova rĩkia kũmbathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo Kwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere
saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ino ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Jesu ni agacoka gũkũ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩ agetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na saitani wao amwe. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki
makaingatwo na saitani wao amwe. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni akwarahura wega uri thiini wa bururi uria kana mabũrũri marĩa gĩthaa gĩkĩ kana mathaa maya nĩ mathaa ma rũcinĩ. Ngai witũ akũmenyerere na gwĩke wega. We nawe kwanyu arĩ mũthenya wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ warahũrirwo nĩ Ngai na nĩ watindio wega nĩ Ngai. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩaku na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Niĩ nĩ ngenetio nĩ Ngai tondũ nĩ amenyereire na nĩ anjarahũrĩte wega, na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ndĩkuo gwa kahinda kanini, no matu-inĩ nĩ tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na wĩho thĩinĩ ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũrĩ o kũrĩa ũrĩ na ũrĩ o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa wega no ũtugi wa Ngai. Mwathani witũ aroneneha mũno. Ngenda gũkwĩra wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona wĩ mwana mũnyinyi, ũigue ũiganĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na twĩ haha nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai na twambararie Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũthiĩ mahoya-inĩ, nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ, na no ngwenda ona ũmũthĩ arĩ rũcinĩ mũthenya wa Tuesday tũririkane andũ mena maruo na andũ mena mathĩna na andũ magereirio hatĩka-inĩ nĩ ruo, andũ magereirio hatĩka-inĩ nĩ mũrimũ, andũ magereirio mathĩna-inĩ matiganĩte, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha Ngai eke ũndũ. Nĩ wega gũthaithanĩrĩra andũ arĩa marĩ na ruo, na nĩ wega kũhoera na kũnyitĩrĩra andũ arĩa maragerera ruo-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa mĩrimũ, nĩ tondũ wa mathirĩ, na nĩ tondũ wa cioho itiganĩte, na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ ekũhotana. Mwathani arogocwo. Ũguo ariũ na aithe witũ tũtikae kũnoga, na ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira, we wakorwo wĩna rũni ũkuĩte na nĩ ũrahota kũrũ service wega, menya wĩ candidate, ona ũtarĩ na rũni wĩ candidate wa gũkorwo ũgĩtahwo. Nĩ ngorete message nyingĩ mũno ũtukũ wa ũmũthĩ, message nyingĩ ona ndageria gũcithiĩ through ciarema. Mwathani arogocwo. Ona imwe irenda kũhoria nginya thimũ ĩ mwaki-inĩ, nĩ tondũ wa andũ maruo marĩa magereire thĩinĩ wamo, nĩ tondũ wa andũ mathĩna marĩa magereire thĩinĩ wamo. Nĩ tũrahutirie harĩa ho ũhoro wa mathirĩ, ũhoro wa andũ ũrĩa matahĩtwo, ũhoro wa andũ ũrĩa magereirio ruo-inĩ, ũhoro wa andũ ũrĩa biacara ciao cikũrũkĩte thĩ, na ũhoro wa andũ ũrĩa maingatĩtwo mĩciĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ũhoro wĩna ruo rũnene mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na rekei tũrũgame mwanya-inĩ, tondũ nĩ wega gũkorwo na kĩeha nĩ tondũ arĩa marĩ na kĩeha, na nĩ wega gũkuo mũrigo wa andũ arĩa matarahota gwĩkuĩra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ira nĩ tũragwetire kaũndũ ka mũthuri ũmwe ũratahagwo mũciĩ wake, na mũthuri ũcio agĩtahwo mũciĩ wake na ngari ciake rĩ, mwana wake akĩmũria, kwani dadi, hizi gari hazikuwagi zetu, hii nyumba haikuwagi yetu? Bwana asifiwe sana. Ningĩ nĩndĩranyitire message ĩyo ĩngĩ nditũ. Rĩrĩa mũirĩtu ũmwe aronire baba wao na mamu wao nĩ mahingĩrwo nduka
nĩoka nĩatahwo mũciĩ nĩmambĩrĩirie gũcoka na thutha akĩona mũciĩ naguo nĩwahũrĩrwo ngengere na nĩ mũirĩtu mũnyinyi ũtarĩkĩtie nginya college akiuga niĩ ndingĩũmĩrĩria kuona mathĩna maya aciari akwa makĩona tondũ ndirĩ na hinya wa kũmateithia nĩnjũĩ my dad nĩerutanagĩria mami witũ nĩerutanagĩria tigũta no nĩ thĩna woka gũkũ gũtirĩ Ngai na kaba ngĩkuĩte ndĩreragwo nĩ aciari acio attempt kwĩyũraga na kũnyua ndawa orio nĩkĩ akiuga no niĩ nĩnjũĩ nĩmwĩrutanagĩria nĩnjũĩ nĩmũthũkũmaga na rĩu nĩhakinya handũ nĩmwaremwo nĩ kũrĩha nduka ya Nairobi nĩmwakinya handũ nĩmwaremwo nĩ kũrĩha school fees rekei ndĩmweherere mũtigwo na gaka kamwe noguo nĩguo andĩkĩte nginya marũa-inĩ nĩ handũ haritũ ariũ na aarĩ ithe witũ na nĩ handũ hena ruo acio nao maranyandĩkĩire message ira twarĩkia ũhoro ũrĩa tũrarĩ naguo wa mahoya maranjĩra Bishop ti mũndũ ũmwe wĩna ruo rũu andũ nĩ kwaria matararia mwathani arogocwo ona nĩ ũgeraga ruo-inĩ ariũ na aarĩ ithe witũ ũkarigwo kwĩra ciana atĩa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi ndĩraigua mũrigo ũcio no tũgũthiĩ na mbere na kũũkua ariũ na aarĩ ithe witũ tondũ wĩ ciande-inĩ ciaku na wĩ ciande-inĩ ciakwa na ndũkone wĩna hinya mũno ndũkone wĩna ũhoti mũno nĩ wega kũiganagĩra nĩ tondũ wa mwathani ariũ na aarĩ ithe witũ ũguo no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa maragerera maruo-inĩ na wakorwo we ndũgereire ruo-inĩ rwa kwatemptwo gũtahwo kwĩrwo indo ciaku nĩ ikwanĩrĩrwo ngari yaku nĩ ikwanĩrĩrwo mũgũnda waku nĩ ũkwanĩrĩrwo nyũmba yaku nĩ ikwanĩrĩrwo ĩrĩa ũikaraga ĩra Ngai nĩ thengio mwathani arogocwo nĩ njũĩ andũ nĩ kwaria mataragia andũ nĩ kuona matarĩ mona handũ rĩngĩ hihi mũndũ egũitũrũrĩra thĩna wake na tondũ Ngai nĩ atũhete mweke ũcio ariũ na aarĩ ithe witũ tũkue mũrigo ũyũ rekei tũũkue rekei tũthaithanĩrĩre ngoro ici ona nĩ ndĩronire ciana ici nĩ irabatara kwarĩrio mũno tondũ mwana nĩ atũrĩte akorete kwao akĩhota kũrĩa kamũgate rũcinĩ agacoka agakora o rĩmwe kamũgate kau nĩ kaga mwana nĩ atũrĩte oĩ kwao we ndaingatagĩrwo school fees ona ndarĩaga kuona hihi ngari ya kũmũtwara kana kĩndũ gĩa kũmũtwara akinye thukuru ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩria kũrema mwathani arogocwo ũguo na ciana ici nĩ ikwenda gũthaithanĩrĩrwo kũrĩ Ngai mũno nĩgetha itige gũtuĩka traumatized ona rĩrĩa marathiĩ mathukuru ũgakoraga nĩ macoka na thutha mũirĩtu wa 18 years nguĩte 21 nĩ 18 years akĩgeria kwĩruta muoyo tondũ nĩona aciari ake nĩ gũtahwo maratahwo tondũ nĩona aciari ake nĩ macoka thĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ ariũ na aarĩ ithe witũ na Ngai witũ nĩ atũririkane tareke ngwĩre tatigaga mwĩtĩo rĩrĩa ũrarĩa na ũkanyua tatigaga mwĩtĩo rĩrĩa ũracenjania nguo rũcinĩ na ranji na hwainĩ tatigaga mwĩtĩo rĩrĩa ũrona nĩ ũigĩte ka blue band hau rĩrĩa ũrona nĩ ũigĩte gathiagĩ hau ĩraga Ngai nĩ thengio ugaga nĩ ũtugi wa Ngai nĩ hinya wa Ngai mwathani arogocwo nĩ wega wa Ngai Bwana asifiwe sana rĩrĩa ũrona nĩ wahota kũnyua tũmaĩ-rĩ teraga Ngai nĩ thengio ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tũthiĩ na mbere na kũririkana andũ aya na nĩgetha ũndũ ũcio tũigue nĩ wathenga thĩinĩ witũ ũndũ ũcio tũigue nĩ wathenga kũrĩ ithuĩ tondũ andũ nĩ magereire maruo-inĩ na mathĩna-inĩ na Ngai witũ nĩ ekũririkana andũ ake mwathani arogocwo tũkũheo rwĩmbo mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ na Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩgetha twĩnengerane moko-inĩ ma Ngai tũthaithanĩrĩre ndungata ici cia Ngai tũnengerane athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi
aya magereire maruo-ini, aya magereire mathina-ini, aya indo ciao iratahwo, aya migunda yao iratahwo, ni kuri na atumia ndigwa mathinikanitio, ni kuri na athuri ndigwa mathinikanitio, ni kuri ciana cia ndigwa ithinikanitio, na Ngai ni ekumaririkana. Ni kuri athini mathinikanitio, makagithio thayu, makagithio gikeno, tondu gutire kundu mangihota guthii tondu matire na hinya wa thino. Kuri andu aria mari igweta ni mbeca, no hinya wa andu a Ngai ni Ngai, na Ngai witu ndari bara aremagwo ni kurwa. Rekei tuheo rwimbo twitware mbere ya Ngai, ariu na ari ithe witu, turirikane andu aya othe tondu ni aitu, ni your brother, ni your sister, ni your son, ni your daughter, ni naruo wi naruo, ena thina wina thina, Mwathani arogocwo. Ririkana ni kuri andu mohetwo cioho-ini, marutaga wira na gutiri undu mekaga, gutiri undu meteithagia. Mundu no akorwo athukumite na miaka 10, na ugakora mundu ucio ndari nginya na gathimu gaka, ndari gatiri angitani gake, ndari kanyumba angitani gake, tondu indo icio ciukaga ihitukiire moko-ini. Ndirakurio ni gukoragwo na financial crisis, na nitugucokera githomo kiu ringi tondu tugithomete, na ndiretikia Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira maundu-ini mothe. Rekei tuheo rwimbo tumanyitirire o hari uri itikira kumathaithanirira, itikira kumanyitirira. Ni aingi na ndihota guthoma maritwa mao ari na rithe witu, ni aingi na message no iraingira nigetha Ngai witu amateithie, amaruirire na amahotanire maundu-ini mothe. Tuheo rwimbo tumaririkane na mahoya. Mwathani gwathani kahotwo, ndiga marugenda-ini, ndirwa ng'aragu na nyota. Mwathani nduthaitire gĩa thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani, ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga muno muno, ndikujiuria uragocwo urokugio, ndeire ikwendete Mwonokia Jesu witu, ndiagoka na mumenye, tondu ti mũrũ wa ndamwa, ingaria ciĩranĩro. Saitani arotwo, mũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo, tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ, twarĩkia kũhotana, nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua, utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete,
shaitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo Nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa shaitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngai witũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũthambie no tũtherie tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twagũthaitha ũtuĩke wa gũthaithĩka Ngai witũ, nĩgetha twakwarĩria ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakũnenehia mũno. Mbere itũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thimũ-inĩ ici nĩ irĩ na mabataro marĩa mandĩkĩtwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, makĩgerera ruo-inĩ, makĩgerera mathĩna-inĩ ma mĩĩrĩ ĩno Mwathani wombire na guoko gwaku. Nĩ kũrĩ marandĩka makoiga me thibitarĩ mĩeri 2, nĩ kũrĩ marandĩka makoiga me thibitarĩ ciumia 3, nĩ kũrĩ marandĩka makoiga aciari ao matũrĩte ICU, nĩ kũrĩ marandĩka makoiga ciana ciao matirĩ na mwĩhoko nacio, nĩ tondũ wa gũtindĩkwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ na mĩrimũ. Na tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia, tondũ we wĩ Ngai ũrĩa wohoranaga, tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete kamweke, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete mwanya ũyũ gũkorwo tũgĩthaithanĩrĩra athuri aya marwarĩte magakoma mathibitarĩ, gũkorwo tũgĩthaithanĩrĩra atumia aya marwarĩte magakoma mathibitarĩ, gũkorwo tũgĩthaithanĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi ici ikomete mathibitarĩ na aya marĩ itanda-inĩ nĩ ruo. We Ngai ũiguaga tha, iguĩrĩra andũ aya tha. We Ngai ũhonanagia, ĩtĩkĩra kũhonia ndungata ici. Twamathaithanĩrĩra rũciinĩ rũrũ Mwathani tũtegwĩtigĩra na tũkĩingĩra mathibitarĩ mothe marĩa marĩ thĩinĩ wamo, marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai witũ na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, twaingĩra itanda-inĩ ici ciothe mathibitarĩ-inĩ maya thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe, na twetĩkia nĩ ũkũririkana athuri aya na nĩ ũkũririkana atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa thambagia na ĩgatheria, na twetĩkia Ngai nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya marĩ macini-inĩ Mwathani marute macini-inĩ, aya macurĩtio magũrũ nĩ kunĩkanga mahĩndĩ Mwathani mahonie, no nyitithanie mahĩndĩ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Aya mahũthĩtwo mĩtwe na makagerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa surgery cia mĩtwe na maũndũ mangĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Aya mohetwo mĩgongo na tondũ wa kunĩkanga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũiyũirwo nĩ ũtugi, honokia andũ aya, ũmarute ruo-inĩ rũrũ na ũmarute mathĩna-inĩ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ kũrĩ metereire kũingĩra thieta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We ũhonanagia na we wohoranaga mohore maruo-inĩ maya. We Ngai ũteithagia andũ arĩa wendete, ũka nĩgetha ũteithie andũ aku,
nigetha ngai kigongona kia makirindi giki gitikie na kimenyewe ngai thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai Mũriũ na ngai Roho Mũtheru uhonanagia ngai kigongona kia manoka honokania ni tondu ni uri hinya wigocithagia na mirimu ino ukihonania no gika maundu manene ni tondu ni uri tha na ni tondu wiki ni wahurirwo mitunda ya mirimu Mwathani igikuwa mirimu itu yothe ni twathaithanira athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya mari mathibitari-ini matiganite aya mari mabururi-ini matiganite makomete ni kurwara muthamaki wa thamaki ni kuri angi marugamite ithenya-ini ria aratao ni kuri angi marugamite ithenya-ini ria ciana ciao ni kuri angi marugamite ithenya-ini ria tucucu na tuguka twao ni kuri angi marugamite ithenya-ini ria ciari ao o mundu ithenya-ini ria rugamite ria mundu uria urwarite Mwathani rucini ruru ni tuinamia mothiu maitu ngai tugiguthaitha witikire guthaithika ni tondu wa ruo ruru tugiguthaitha nigetha witikire guthaithika ni tondu wa mirimu ino ndungata ici ni ihatiririkite muno muthamaki wa thamaki ni magerete ruo-ini ni magerete mathina-ini ni magerete ogwati-ini ni magerete miaki-ini Jehova ndukareke andu amahovanirio ni mirimu ndukareke mirimu ino enine indo ciao ndukareke mirimu ino enine utonga wao na tondu ni uri tha ngai kigongona kia matu-ini maiguirire tha no matoranirie ni kurira nyandikire message Mwathani utuku ati agandaga mwiri wothe akaganda mwiri wothe no ngimutheca na cindano ndangeigua ona ngimutema ndangeigua na ni murimu munyitaga akaganda ndagika 20 ndagika 30 na hindi iyo ndakoragwo akiigua kana akimenya muthamaki we uganduraga miri ya andu aku gandura mwiri wa muthuri uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hinya mirimu ingi ikirigana ni iri ruo ngai wakwa Mwathani wakwa harorokia hinya na unene waku wigocithie na wionanie ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti ndaria kuhona iguru ria athuri aya ndaria kuhona iguru ria atumia aya ndaria kuhona iguru ria anake aya na iritu ona ciana nyinyi ngetikia wi ngai ugwika maundu ma kwigocithia ndainamia mothiu makwa ndi kigongona-ini giaku Mwathani turi hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu tugithaithanirira andu aya maragerera ruo-ini tugithaithanirira andu aya maragerera mirimu-ini miritu we ngai kigongona kia matu-ini wionanie wigocithie ni tondu ni uri tha wigocithie ni tondu ni uri hinya wionanie ni tondu ni uri uhoti tuika wa kumahonia na kumaririkana ngai kigongona kia matu-ini ni kuri makoragwo mahingiriirio mathibitari ni tondu wa kuremwo ni kuriha bills we thamakaga thamaka ni tondu ni uri hinya reke hinya waku wonekane we wigocithagie na andu aku wigocithie na andu aya aria marwarite mari mathibitari-ini na mari micii-ini maririkane no matoranirie we ngai wa iguru ndiretikia ni wikite undu mwega na ni wigocithitie ngai na ni wohorete aya mari na maruo ni wega ngai kigongona kia matu-ini ni kuri mutumia uraririre maithori akiuga araciarire mwana urakura mutwe na ndagika na itha na tondu ni wohoraga andu maruo-ini tondu ni wohoraga andu maithori-ini ohora family ino Mwathani ohora family ino ni tondu ni uri uhoti ohora family ino ni tondu ni uri hinya ni mwana wao wa mbere no arakura githuri na mutwe ndagika na itha Jehova we thamakaga na we uikarire gite gio thingu na gio theru ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ta ndungata na ngombo ya wira waku ngikuririkania mabataro maya marehetwo metha-ini ino na we niwe wamurite metha ino no kamitua kigongona na kigongona giki ndukareke gitige mundu ona ukombo-ini ni giaku wigocithie nakio ngai wakwa Mwathani wakwa mirimu yothe irathondekerwo kusimu igaikiria andu aku nigetha manyarire meciria maremwo ni kurugama njira-ini ciaku maremwo ni gukugoca na gukwambararia ndamihundura yothe ndamierekeria kusimu thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai Mũriũ na ngai Roho Mũtheru ni thengiũ muthamaki wa thamaki ni thengiũ we ngai uiguaga tha ni thengiũ we ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru
ndambararia moko makwa na kuri we muthamaki wa thamaki ngikwira rekereria hinya mwathani ngerekeria moko maya kuri andu aya mwathani ruo ruru rumathengere na rumathengere na rumathengere mirimu ino imathengere muthamaki wa thamaki necoke kuria yumite thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndambararia moko makwa ndimerekeirie kuri athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ngitikia hinya wa kuhonania we niwe urekagiriria ngitikia hinya wa kuohorana we niwe urekagiriria ngitikia ni uri uhoti Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ndaria kuhona iguru ria andu aya ndaria kuhona iguru ria athuri aya ndaria kuhona iguru ria atumia aya ndaria kuhona iguru ria anake na airitu na ciana nyinyi aya mari na maruo mwathani mari mathibitari-ini nage ni kuingatwo maingatitwo mathibitari-ini magakwira mucii ndakanja roho wa ikuo rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wigocithie na kirindi giki ni tondu ni giaku wigocithie na atumia aya na athuri na anake na airitu na ciana nyinyi ni tondu ni andu aku na tondu marehete mabataro kigongona-ini giki na niwe uthurite kigongona giki no gakiamura Jehova mabataro ma memetha-ini ino ndamaneana na kuri we ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti wigocithie we Ngai mwene thayu wigocithie we Ngai mwene hinya wionanie we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini Jehova Jire Ngai wakwa mwathani wakwa thamaka ni tondu ni uri uhoti honania ni tondu ni uri uhoti Ngai ika undu wa kwigocithia ni tondu ni uri uhoti harurukia hinya waku mwathani Ngai wakwa munene wa nene utongania waku reke wonekane uhotani waku reke wonekane Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu ni uri uhoti uhoti uyu niguo ndarekereria itanda-ini ici niguo ndarekereria mirimu-ini ino yume andu-ini aya ukuiriire mutharaba-ini tondu aya mena ruo ni aria ukuiriire mutharaba-ini aya mena mathina ni aria ukuire mathina mao aya Ngai kigongona kiamo mena mirimu miritu ni aria uhuriirwo mitunda ndakuririkania aya ni wokire kuohora na no urathie na mbere na kuohora aya ni wokire nigetha uteithie na no urathie na mbere na guteithia we Ngai wa iguru wigocithie we Ngai wa iguru wionanie uhoti ni waku mwathani na hinya ni waku we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini thamakira athuri aya miri ino iramagia mirimu ino iramagia thamakira atumia aya mirimu ino iramathumbura angi marwarite mirimu ithoni ingiona ndingigweteka Ngai no tondu ni uri hinya we rutururaga thoni thiini wa mirimu-ini na miri-ini ya atumia ruturura mirimu ino ithoni ritwa riaku rirotugira muno wewe Ngai hamwe na ithui wewe Ngai hinya witu wewe Ngai mwihoko witu wewe Ngai gikeno gitu Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno thamakira ngoro citu na meciria maitu thamakira muthamaki wa thamaki ndi thengio ni tondu wa uhoti waku muraika uria wohoranaga muraika uria wi mituki Ngai wakwa mwathani wakwa niwe ndatha erekera itanda-ini cia andu aya arangire itanda ici andu amatikae kuigwo maio ni saitani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wigocithie na wionanie ndehitha guoko-ini gwaku Ngai kuria kuri uhoti na kuria kuri hinya Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ndehitha kigongona giki guoko-ini gwaku kuria kuri uhoti na kuria kuri hinya ni githima weyete reke kinyua ni aria matari uhoti reke kinyua ni aria matari hinya reke kinyua ni aria matari na mwihoko magie na mwihoko na magie na hinya na nigetha ritwa riaku ritio na rikumio Ngai we wionanagia Ngai we wigocithagia wigocithie rucini ruru cera mathibitari-ini mothe cera micii-ini yothe ina arwaru na wamarahura na wamahonia ni tugukwambararia mwathani ni tugukugoca Ngai uri hinya ni kuri maroiga matikomaga angi ona matiotaga kuhinga maitho mao magikoma na tondu ni uri hinya mwathani wigocithie na wionanie ndohora andu aya mwathani cioho-ini ici mohetwo ni mirimu ya ndaimono
mĩrimũ ĩno ĩikĩtio kuma kusimu ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩonanie we mwene hinya na mwene ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawa yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mareno. Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, ciatho ugacihura
Washikimanero Neduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Hallelujah. Amen, amen, amen. Nitugeretie no ithuĩ tũtingĩhota. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel. Ngai amũrathime mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũririkane ciana citũ. Na tũririkane ciana ici igerete maruo-inĩ nĩ tondũ wa kuona aciari ao magĩcoka na thutha. Nĩ tondũ wa kuona aciari ao nĩ makinya handũ maremwo. Ira nĩ marahotaga kũrĩa na kũnyua, no ũmũthĩ nĩ kũrarĩra marararĩra. Mwana akarũthĩrĩria ũguo akona ũcio nĩ baba, ira nĩ arahotaga kũndĩhĩra school fees, ũmũthĩ ũyũ ndanahota. Ũcio nĩ mam, ira nĩ arahotaga kũngũrĩra ona gakuo ga gũcenjia, thikũ ici ndarahota. Rekei tũririkane ciana ici. Nĩ nyingĩ na twĩ nacio mĩciĩ-inĩ, na nĩ andũ maragerera mathĩna-inĩ na stress-inĩ, na ciahota kũmaingĩria maũndũ-inĩ ma waganu, magĩciria kũu nĩkuo mekuona thayũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Rekei tũririkane ciana ici. Ũmenye ũtahagwo mbere ya ciana ciaku. Ũkĩhingĩrwo nyũmba, ũhingagĩrwo nyũmba mbere ya ciana ciaku. Ũgĩtunywo mũgũnda ũrĩa wĩ waku, ũtunyagwo mbere ya ciana ciaku. Mwathani arogocwo. Na kiugo gĩkĩ no kĩrathiũrũrũka meciria-inĩ makwa. Mwana agĩkũria baba, ũguo nyũmba ĩno ndĩkoragwo ĩ itũ tondũ nĩ yatahwo. Ũguo ngari ĩno ndĩkoragwo ĩ itũ tondũ nĩ yatahwo. Nĩ ruo rũnene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo nduka ĩno ndĩkoragwo ĩ itũ. Si wenyewe basi wamechukua. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ no tũhũthie tondũ hihi matingorete kana matigũkorete, no nĩ ruo rũnene. Mwathani arogocwo. Rekei tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ciana ici, na twĩre Ngai amaririkane tu na mahotanĩre. Na matikagĩo nĩ roho wa kwenda kwĩĩka ũru.
kwenda kwĩyũraga, kwenda kwĩruta muoyo, tondũ ciana nyingĩ tondũ cionaga matingĩenda kuona aciari ao magĩthĩnĩka, matingĩenda kuona aciari ao makĩgerera ruo-inĩ, matingĩenda kuona baba wao kana mamu wao, dadi wao kana mamu wao akĩgerera ruo-inĩ, matingĩenda. Mwathani arogocwo. Na ciana cia ihinda rĩrĩ ti ta cia hau kabere. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũhoe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngoro citũ nĩ irĩ na maruo na mathĩna nĩ tondũ wa ciana iria ũtũrathimĩte nacio. Tugacoka ũgatũrathima na biacara na ũgatũrathima na mĩciĩ maitho-inĩ ma ciana ici. Maũndũ magacoka makagarũrũkana, tugakorwo twĩna mathirĩ we mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nyũmba ici ikehera moko-inĩ maitũ, ciana ici ikĩyonagĩra. Ngari ici ikehera moko-inĩ maitũ, ciana ici ikĩyonagĩra. Indo citũ ikahũrĩrwo ngengere, ciana ici ikĩyonagĩra. Tugoka gũtahwo nĩ atahani, ciana ici ikĩyonagĩra. Twanengerana ciana ici moko-inĩ maku. Jehova, tharia meciria mao ona ngoro ciao. Ndukareke maikĩrie roho wa depression nĩ Saitani, makĩũria kaĩ gũikaraga atĩa na kaĩ gũthiaga atĩa. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, aingĩ ao nĩ meyũrĩtie ciũria nyingĩ, ona makagerera maruo-inĩ maingĩ kũringana na ũrĩa aciari maratwĩra na maranjĩra. Nĩ tondũ mona ngari yao nĩ yatahwo, mona nyũmba yao nĩ yatahwo, kana mũgũnda wao nĩ watahwo. Ciana ici nĩigeragĩra ruo-inĩ itangĩhota kwaria. Angĩ nĩ moragia aciari ciũria nditũ na angĩ matihotaga kwaria. Makiraga ũguo na makadevelop depression, mũthamaki wa thamaki. Twahera mehia maya Mwathani. Ririkana ciana ici Ngai wa igũrũ. Twatheria meciria mao na thakame ya Jesu Kristo. Twatheria ngoro cia ciana ici na mwaki wa Roho Mũtheru. Na twetĩkie tondũ wĩ Ngai nĩ ũkũrũa mbara ĩno. Igua tha nĩ tondũ wa ciana ici. Igua tha nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu aya magereire ruo-inĩ, nĩ tondũ wa kuona aciari ao magĩcoka na thutha. Nĩ tondũ wa kuona aciari ao makĩremwo nĩ kũmathomithia na kũmarĩhĩra school fees. Nĩ kuona aciari ao nĩ maremwo no nĩ marahotaga. We thamakagĩra ngoro cia ciana, we thamakagĩra ngoro cia anake na airĩtu, thamakĩra ngoro cia anake aya na airĩtu aya arĩa marĩ na ruo nĩ tondũ aciari ao nĩ maremwo nĩ kũmathomithia. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane, no hingũre njĩra cia mĩthemba yothe. Ũrerire arutwo aku ciana irĩkũ ciũke kũrĩ we. Jehova, matige gũcigiria. Nĩ kũrehe twarehe ciana ici moko-inĩ maku, nĩgetha maririkane no mahotanĩre. Ruo rwagĩire maitho-inĩ ma Hagari, thĩna wagĩire maitho-inĩ ma Hagari, nowe nĩ waiguire mũkayo wa Ishumaeli. Igua gũkaya na gũthaithana gwa ciana ici. Thĩna na werũ nĩ ũgeretwo nĩ athuri aya na atumia, na magakinya handũ magatiganĩria ciana ici, onao magacikia ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ, o ta ũrĩa Hagari ekire. No rĩrĩ mũthamaki wa thamaki nĩ waiguire mũkayo wa Ishumaeli, nĩ waiguire kĩrĩro gĩa Ishumaeli, nĩ wonire nyota ya Ishumaeli, no kĩringwo nĩ tha. Ũgĩtuthũra gĩthima gĩgĩtwo Birisiba,
na rĩtwa rĩaku rĩgĩtĩo na rĩgĩkumio ona ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Tuthũrĩra ciana ici thima nĩ tondũ mũkayo wao nĩ ũgũkinyĩrĩire, mũkayo wa anake aya nĩ ũgũkinyĩrĩire, kĩrĩro kĩao nĩ gĩgũkinyĩrĩire, kĩrĩro kĩa airĩtu aya nĩ gĩgũkinyĩrĩire. Mũthamaki ringwo nĩ tha, ũtuthũre gĩthima kĩrĩ na hinya na kĩrĩ na ũhoti, ũtuthũre gĩthima kĩrĩ na ũtorania Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wa ruo rũrũ ciana igereire. Nĩ kuona aciari ao nĩ maingatirwo mĩciĩ, nĩ kuona aciari ao nĩ matunyirwo mĩgũnda, nĩ kuona aciari ao biacara nĩ ithirire. We mũtuthũri wa ithima, tuthũra gĩthima nĩ tondũ wa ngoro cia ciana ici. Angĩ matingĩmenya kũrĩa mangĩthiĩ na ũrĩa mangĩka, tondũ mwĩhoko wao nĩ Ngai ĩno ya kerĩ, na nĩyo woigire tũtĩe Ngai ĩno ya kerĩ. O ũguo mehokete aciari ao, tiga kũreka mone aciari ta maramathinĩkania. Ngai we wa igũrũ, tondũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we Ngai ũrĩ igũrũ mũno, tuthũra ithima mũthamaki wa thamaki. We thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tuthũrĩra ciana ici ithima. Hagari nĩ akinyĩte mũthia, athuria nĩ makinyĩte mũthia, nĩ maingatĩtwo kũrĩa makoragwo, nĩ maingatĩtwo kũrĩa matindaga, nĩ matharĩirio ibanda ciao, nĩ matharĩirio nyũmba ciao cia mawĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ marutũrũrĩtwo biacara-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ makarigithia andũ. We tondũ wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki, tuthũrĩra ciana ici gĩthima. We waiguire mũkayo wa Ishumaeli, ũgĩtuthũra gĩthima werũ-inĩ, ruo-inĩ rũrũ, Mwathani ririkana ciana ici. Mathĩna-inĩ maya, Mwathani ririkana ciana ici. Ũtuthũrĩre aciari ao gĩthima, ũtuthũre gĩthima kĩngĩ, nĩgetha matũũre makwambararĩtie, matũũre makũgocete na makũnenehetie, moigage tiga nĩ Ngai. Maũndũ maya tũtingĩrĩ namo, tiga nĩ hinya wa Ngai nĩ tũngĩathirire. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũririkane no tũhotanĩre mũno. Ririkana Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ciana ici itirĩ ũndũ ciũĩ, matirĩ na ũmenyo menaguo, no nĩ marĩ na ruo meciria-inĩ, nĩ kuona aciari ao nĩ makinyĩte mũthia. Ndathaithanĩrĩra ciana ici mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra nĩ tondũ wa ciana ici, tuthũra ithima mũthamaki wa thamaki. Matuthũrĩra ithima nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, wĩgocithie na wĩonanie. Ndanengerana ciana ici moko-inĩ maku, ngĩkwĩra maririkane no mahotanĩre mũthamaki wa thamaki. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kwĩgocithia na kwĩonania, na tondũ nĩ ũrĩ tha na mabataro ma me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa hinya waku na ũnene waku, nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, reke mohoke thĩna-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo. Nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, igua tha mũthamaki wa thamaki. Nĩ matũ makwa maiguĩte, nĩ maitho makwa monete. Reke hinya waku wonekane, no ũtorania waku wonekane. Naya matũmĩte mabataro mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova maririkane no matoranĩrie, nĩgetha moigage nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, nĩ kũrĩ Ngai wĩkĩranaga hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩgocithie Ngai, wĩonanie. Tuthũra ithima ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We waiguire mũkayo wa Ishumaeli, we waiguire mũkayo wa mwana ũyũ, ũkĩehereria nyina maithori, ũkĩehereria nyina maithori no ũkĩmũgiria mo. Nĩ akinyĩte mũico akona nĩ megũthira, na akona nĩ megũkua, na akona nĩ makinya mũthia biũ. Ngai ũkĩigua mũkayo wa mwana, wĩgocithie Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ona kĩrĩro gĩa anake aya na airĩtu
aya ciari ao magereire maruo-ini na mathina-ini wigocithie ihoya ringihoyo ni ciana ici Ngai Jehova ricokie ni tondu ni uri hinya wewe Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga we Ngai ukwionania ndi moko-ini maku Mwathani ngikwira korwo ndetikirika giti-ini gio thingu na gio theru igua kiriro gia ciana ici na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen.
kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia rũragĩri wa ngoro yakwa karutorora ruothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo nĩ mawetha nyingĩ eheragia ruo Jehova karutorora ruothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ngai wakwa eheragia ruo karutorora ruothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Aba Fafa eheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ karutorora ruothe na kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Amen, amen. Ũnjehererie ruo nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Lecho. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ciana ici nĩ igerete maruo-inĩ maingĩ, no Ngai witũ nĩ egũthengia ruo rũrũ. Ngai witũ nĩ egũthengia thĩna ũyũ, tondũ Ngai nĩ aiguĩte mũkayo wa ciana ici. Ngai nĩ aiguĩte mũkayo wa anake aya na airĩtu. Mwathani arogocwo. Nao andũ arĩa mageragĩria aciari a mũndũ ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, ihinda nĩ rĩgũkinya onawe ruo rũu rũgũkinyĩrĩre, tondũ andũ aingĩ maikagio thĩna-inĩ nĩ andũ. Andũ aingĩ maikagio mathĩna-inĩ nĩ andũ. Onawe to gũkorwo kwĩ mũndũ wanagũkania gwĩka ũndũ mwega, ndũkanathikĩrĩrie mũndũ ũragũkania gwĩka ũndũ mwega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkanagia gwĩka ũndũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai, ndũkanamũthikĩrĩrie. No mũndũ ũragũtara ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ, mũthikĩrĩrie. Nĩ tũkũrũgama ndagĩka nyinyi na andũ arĩa marĩ na mathirĩ, na andũ arĩa matahĩtwo indo ciao. Ngai amaririkane na amatoranĩrie. Mwathani arogocwo. Mbugĩrĩrio nĩ nene ariũ na arĩ ithe witũ, ruo nĩ rũnene, maithori nĩ maingĩ, athuri nĩ atahe nyũmba ciao na mĩgũnda yao, atumia nĩ matahĩtwo nyũmba ciao na mĩgũnda yao, nĩ matahĩtwo biacara ciao, nĩ matahĩtwo indo ciao nĩ tondũ wa mathirĩ. Na ti kũgũtara andũ aya magũtarĩte. Gũtirĩ wonaga mbeca cia rũni agathiĩ kũrĩa kana kũnyua, macioyaga magathiĩ kuonjorithia, no roho mũru akaingĩra thĩinĩ wa biacara-inĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ, akĩenda kũnyarira ngoro ĩno ya mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ, kana mwanake ũyũ na mũirĩtu. Indo ici igoka ikahurunjũka, mũndũ ũyũ akaremwo nĩ kũrĩha rũni, akaremwo nĩ kũrĩha mathirĩ, nginya agakinyĩra nĩ handũ ha gũtahwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndĩrakwĩrire ona wona nĩ ũrahota gũ-service rũni rwaku, menya wĩ candidate ya kũreherwo marũa ma auctioneers. Kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, kũrwaga gũkinyanĩra ũguo thĩinĩ witũ, no nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ. Nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ aya. Ngai witũ amaririkane na amatoranĩrie. Nĩ kũrĩ andũ indo ciao ihũrĩirwo ngengere,
na ici ihũrĩirwo ngengere na TV itigũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ kwĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ biũ mĩgũnda yao nĩ mĩthiu, nyũmba ciao nĩ thiu, moko-inĩ manyu nĩ marathime. Ririkano na indo cia Ayubu ciathirĩte ũguo, na matiahĩtanĩtie na Ngai. Ti kuga we nĩ kũhĩtanio hĩtanĩtie na Ngai wa igũrũ. Indo ciaku nĩ igũcoka moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ atumia ndigwa mararara nja, kũrĩ na andũ magũrĩte mĩgũnda yao na nyũmba ciao, na we ũgũraga indo cia auctioneers, we ũgũraga indo cia gũtahwo. Nĩguo ndĩroiga na ndĩroiga ũguo nyanĩrĩire. Menya wĩ mũrume nĩ kiugo kĩa Ngai. Menya wĩ mũrume nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ. We ũrĩ roho wa ũkoroku, na no ndĩroigire mũgambo ũcio rĩngĩ na ndiĩtigithĩria kũuga o nginya rĩrĩa ndĩrĩigua ũndũ ũcio nĩ wathira thĩinĩ wakwa, to ti niĩ mũwĩkĩri. We ũrĩ roho wa ũkoroku wa kũgũra ngari cia gũtahwo. We ũrĩ ũkoroku wa gũtaha wa kũgũra metha cia gũtahwo na nyũmba cia gũtahwo. Ũtonga ũcio waku wothe ũkũrĩra iria-inĩ, tondũ nĩ ũkoroku ta wa ngũrwe na wa kĩndũ gĩtagwo ngui, nĩ ũgũthira. Mwathani arogocwo. Ndwĩgĩa thayũ na mũgambo ũcio ndaũrekereria rĩera-inĩ, no tigĩrĩre nĩ wa ũigua na wathiĩ irima ndũkae kũũigua ũigue. Ndwĩgĩa thayũ na ndwĩgĩa gĩkeno. We ũcaithĩtie ciana cia ndigwa, we ũcaithĩtie athuri a ndigwa na atumia a ndigwa. Ndwĩgĩa thayũ na ndwĩgĩa gĩkeno. Indo icio ũrona ciĩ nyingĩ ta itũndi icio ũraigĩrĩra metha-inĩ igakorwo ciĩ nyingĩ na nĩ cia gũtahwo cikũrĩra iria-inĩ. Wĩtĩkie mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkoiga mũgambo ũcio nĩ ndaũiguĩte handũ, na cikũrĩra iria-inĩ ũtarigithathĩtwo nĩ ciana ciaku. Ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ. Ngai aroiguĩrĩra atumia a ndigwa tha, Ngai aroiguĩrĩra athuri a ndigwa tha na ciana cia ngoriai. Angĩ maratahwo indo ici na cina maithori, tondũ maithe mao nĩ makuire me mbĩrĩra, tondũ aciari ao nĩ makuire me mbĩrĩra, na tondũ nĩ marĩ na karũni na nĩ marĩ na gathirĩ. Andũ aya akoroku na aya eyendi na andũ endi mbia na andũ matangĩteithũrĩkana na andũ matangĩtarĩka na andũ matangĩigua, makona mwanya mwega na kamweke kega ga kũgũra indo icio, tondũ gũtirĩ na mũndũ wa gũcithibende. Ciana icio ikoimĩra bara, atumia acio makoimĩra bara, no kwĩ Ngai matu-inĩ ũregocithia. No rore mũndũ ũcio wa itũũra rĩaku, ũcio ũtahaga indo cia atumia a ndigwa, ũcio ũgũraga indo cia atumia a ndigwa na athuri a ndigwa, ũrore kana mũtwe wake wĩ nomu, nĩ ekũnyarirĩka agakwĩrira na agagũcokia kĩrĩa tunyanĩte. Cokia indo ciene icio tunyanĩte. Cokia indo ciene icio ũgũrĩte na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ halali. Nĩ ũhakanĩte magoti-inĩ guothe, nĩ ũhakanĩte mawabici mothe nginya ma mĩgũnda, no gekĩrwo maũndũ marĩa mbeca ciaku ũrenda ciĩkĩrwo, na ci moko-inĩ maku no kaigua ũiganĩire tondũ wĩna maratathi, mekũrĩra iria-inĩ mũthenya barigici, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mekũrĩra iria-inĩ mũthenya barigici, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ikũra wĩroreire. Mwathani arogocwo. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, nĩ tuoete marũni kũndũ gũtiganĩte. Tũteithie no tũhotithie kũhota kũrĩha marũni maya. Twĩna mathirĩ kũndũ gũtiganĩte, tũhotithie kũrĩha mathirĩ maya. Twehererie thoni ici Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai wa igũrũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mahũrĩirwo indo ciao ngengere, mena ruo na maithori na kĩeha, na nĩ kũrĩ andũ marĩ magũrũ me mĩtũkĩ magũthiĩ kũgũra indo ici ihũrĩirwo ngengere,
makanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki nĩ kũrĩ andũ marĩ mĩtũkĩ mateng'eraga kũgũra ngari cihũrĩirwo ngengere. Makanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ mateng'eraga kũgũra mĩgũnda ĩno makarutũrũra atumia a ndigwa na ciana cia ndigwa mĩgũnda-inĩ yao, nĩ tondũ mena hinya na ũhoti na nĩ moĩkaine. Jehova, indo iria ciĩ moko-inĩ mao maga kũgarũrũka na kwĩrira reke ciũrĩre maĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga na we wĩkĩraga hinya, uma mũgambo ũyũ thutha mũthamaki wa thamaki, no tuĩke wa kũririkana atumia a ndigwa na athuri a ndigwa na ciana cia ndigwa. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Mwathani, wĩgocithie. Nĩ njũĩ nĩ marĩ na hinya mũingĩ na connection nyingĩ cia magoti-inĩ na kwa mĩgũnda na kũrĩa kũngĩ, no tondũ nĩ wĩgocithagia Ngai, wĩonanie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twaneana atumia aya na athuri moko-inĩ maku, aya marĩ na maruo nĩ tondũ wa gũtahwo na gũtunywo indo ciao. Ndamanengera na moko-inĩ maku, ndamanengera na harĩwe Mwathani Jehova, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rũa mbara ciao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwĩhoka o thakame
Hallelujah. Rekei twihoke thakame ya Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki, Ngai uria wi iguru muno. Mwathani arogocwo. Andu ni magereire maruo-ini na mathina-ini, na andu ni magereire maundu-ini maritu. Ni kuri andu angi makoragwo maigaga biacara na itimateithagia, makagerio na ndaruthiriria ndironira ni ngucokera githomo kiu hindi ingi nigetha andu a Ngai metaukwo na memenye, tondu ndirakwirire ni kuri andu marijectagwo ni thahabu na fedha, ni kuri andu mafacaga rejection ya utonga biu, na ndirakwira ni murita ukoragwo uhanditwo thiini wa ngoro-ini ya mundu na ndekumenya, no twathoma ni ugutaukwo na ni ukumenya. Nikio geragia biacara ino ekagwa, wageria ino ekagwa, ndurateithika na nduri umithio urona. Thahabu na fedha ni cia Ngai witu, na Ngai witu ni etikiritie uhoro wa kuonjorithia uria kwagiriire. Uguo ni ubatie ni kuonjorithia kuria uronjorithia wone umithio ni tondu waku. Ngai ndarijectite ahuria biacara, Ngai ndarijectite mundu urutaga wira na moko make. Ngai ndarijectaga undu ucio. Ngai akenagira mundu uraruta wira na moko make, na tikuga wira uria uraruta na moko maku ati no uria wandikitwo. Ona uria uraruta wira waku ari biacara ya kuhihia mbembe, ari biacara ya kwendia matunda, ari biacara ya kwendia iria, ari biacara ya kurima, Ngai ni arathimaga wira ucio. No Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri andu magerete ruo-ini, maigite biacara nyingi muno itangitarika na makahuthira mbeca nyingi muno, na ingi ni mathire makoragwo moete. No ugakoraga mundu ucio ndari na gikindirio undu-ini ucio. Ngai witu aroguteithia na kuohore thina-ini ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri family huthire kiugo giki itakoragwo iri mbere kana thutha biacara-ini. Ugakoraga othe marageria undu ukarema, ugakoraga your sister ageria undu ukarema, ona we wageria ukarema, your brother ageria undu ukarema. Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira. Nawe wi hari uri, Ngai witu akuririkane na akuhotanire. Na Ngai akuohore ruo-ini ruru, na Ngai akweherie githagathago-ini giki gia gukorwo o uria wageria ni waremwo. Mwathani arogocwo muno. Ngai arathime wira wa moko maku. Moko macio maku matikuhunithia hindi ingi, moko macio maku matikuhurunja hindi ingi. Moko macio maku ni marathime, matikuharagania ni gucokaniriria, megucokaniriria thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu marutite wira kundu miaka miingi, no mationaga uria mareka na mbeca iria marathukuma. Ni kuri andu nao marumarumagwo ni mbeca, maheagwo mucara munene muno, no nyita mbeca icio athiaga agaciga handu kirabu-ini anyuage o tunini, acitwaragira murembo wa kirabu akamwira ni ndarihwo, njigira ici haha, njukage nganyua gatinagia hau. Ngai arotuteithia ariu na ari ithe witu. Ni kuri andu manekora me cioho-ini cia githemba kiu, ona ni kuri andu manekora aciari ao me kioho-ini kia muthemba ucio. Ugakoraga muthuri aruta wira, arihwo mwisho wa mweri, atwara mbeca kirabu handu aitwarire mutumia wake, tondu wira wake ni kunyua. Ikoragwo ari rejection, ikoragwo ari financial curses. Na Ngai ni egututigithukania na irumi ici. Ngai ni egutuhonokia ari na ari ithe witu, na Ngai arathime wira wa moko maitu, na indo citu citigatuike cia tuhu. No gikorwo wi thina-ini ta ucio,
wa kuiga biashara ino rucini ukona ti njega, ukaiga biashara ino ningi thaa 8 ukona ti njega, ati nduri ratuika stable. Hoya Ngai muno aguteithie na akuhotanire. Mwathani arogocwo. Na ndiretekia nitukuhoya na no kuri andu tuhoete nayo, na Ngai ni egwika undu wa kwigocithia. Andu a Ngai ihinda ria maithori ma andu aria metikitie Ngai ni mathiru. Bwana asifiwe sana. Ati ukonaga we operataga thiini wa sako-ini ya mathire, woya thire haha ugathii ukariha haha, woya kiama haha ugathii ukariha kiama giki, woya kiama giki ugathii ukariha brother ni arendetie ng'ombe yake nigetha kunengere 50. Bwana asifiwe sana. Wona wanengera na hau ningi ugoka koya haha tinduri wira urutaga, gutiri undu mbeca ici guteithagia cithiururukaga uguo. Ngai arokuohora kioho-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu. Na nitukuhanda biashara citu kigongona-ini kia Ngai, nitukuhanda mawira maitu kigongona-ini kia Ngai. Niturutite icunji cia 10, niturutite sacrifice, niturutite mihothi ya kwiyendera, niturutite love offering. Uguo indo citu cie kigongona-ini kia Ngai. Tutibatie guthiururukwo ni dhahabu na fedha. Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ruo ruru andu aingi ni magereire thiini wa ruo, no itikia uria kiugo kiroiga thiini wa ibuku ria Thaburi ati kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai, we niwe kiugo kiu kiorotete. Tondu wi mundu muthingu wa Ngai, wi mundu witigirite Ngai, kindu kiu wina kio kinyinyi ni gikugia kiguni muturire-ini waku. Mwathani arogocwo. Kindu kiu wina kio kinyinyi ni gikugia kiguni, ni gigutuika kindu gia uteithio maitho-ini maku. Na ciringi iyo winayo nyinyi ni Ngai uri kuheaga ugi wa kumihuthira, na ni Ngai uri kwiraga gerera haha, ni Ngai uri kwiraga gerera haha, na Ngai ni egukuhotanira. Bwana asifiwe sana. Ngai wakwa mwathani wakwa ni kuri andu mohirwo cioho-ini cia biashara, ni kuri andu mohirwo cioho-ini cia mawira. Ndohora athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ndamohora cioho-ini ici mohetwo ni ndaimono. Angi ni mbeca mahoranagia kuma rucini na hwaini. Reke indo cia andu aku inyite moko, aria withurire no keyamurira, na aria matuite matua mega na marumu magukuinamirira na kuga wi Ngai, na makarugama wega kiugo-ini giaku, makarugama wega uthamaki-ini waku. Jehova rathima athuri aya na atumia na anake na iritu, wigocithie na indo iria turathimaga moko-ini maitu nacio, cie nyinyi kana cie nyingi. Reke ituike uteithio kuri ithuĩ, na ituike uteithio kuri wira waku thiini wa ritwa ria Jesu, muthamaki wa thamaki. Ngai ni uri tha na ni uri hinya. Thamakira biashara cia athuri aya, thamakira biashara cia atumia aya, thamakira biashara cia anake na iritu aya. Na tondu marutaga biashara genuine aya, tondu ni magwitigirite na ni makwendete, na kuria mandikitwo Mwathani mamukagira mishara ya thigino yao, mateithie ni tondu ni uri tha, no rathime kiria giukaga moko-ini mao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tuigiga moko-ini maku Mwathani, tuiwe niwe thayu witu, tuiwe niwe gikeno gitu, na tuiwe niwe mwihoko gitu. Ndaria kirathimo kuri ndungata ici, ndaria hinya waku makinyirire. Biashara iria athuri aya maigite na atumia na anake na iritu, reke wega waku maigane. Reke andu aya Mwathani matigatuike mekuruta wira wa tuhu, mage umithio, mage maciaro. Na tondu ni uri uhoti, wigocithie Ngai. Lathima biashara cia athuri aya, lathima biashara cia atumia aya, anake na iritu. Lathima mawira maria andu aya mararuta, mari mwa kwandikwo na mari ma kwiyandika.
rathima muturire wao mwathani ni tondu ni uri hinya muingi. Ndungata ici ciana rugama na wira uyu, ndungata ici ciana ruta icunji ciao cia 10 kigongona-ini giki, ndungata ici ciana ihokeka na magongona maritu, ndungata ici ciana ihokeka na love offering, ona mana ruta sacrifice cia mithemba mingi. Na tondu ni uri tha muthamaki, mana huthira thimu ici, mana huthira account number, mana huthira paybill number, ndukanareke andu aya manyaririke, na ndukanareke biashara ciao inyarirwo ni shaitani, ndukanareke mawira maria marutaga magagio ni daimono, ndukanareke minoga yawe tuike ya kura. Na tondu ni uri tha na ni uri uhoti, tithiru mana huthira thimu ici, mana huthira account number, mana huthira paybill number, aya ni andu aku mwathani wigocithie nao. Na waria matari na mwihoko ni tondu wa mawira maria marutaga, ndametiria mwihoko iguru ria kiria ugwikira moko-ini mao. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, moko maitu ni marathime. Turathimire moko maya mwathani, turathimire wira wa moko maitu, turathimire Ngai wakwa mwathani wakwa miumagarire-ini itu na mihundukire-ini itu, tondu turi andu aku. Na cindo iria tukuona Ngai kigongona kia matu-ini, reke ikugocithie na igutiithie. Dhahabu na fedha iria tukuona, reke igocithie ritwa riaku, reke itiithie ritwa riaku, reke irute wira waku muthamaki wa thamaki. Biashara citu ci moko-ini maku, mawira maitu me moko-ini maku. Ni thengio we uikarire giti gio thigu na gio theru, tondu nducenjagia kana ukagaruruka. Tweiga hariwe turiwe niwe gikeno gitu, nawe niwe thayu witu. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
wonokie honokia we Jehova toria wanokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũhotanĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ wega maũndũ marĩa twahoya nĩ twathaithana nĩ tondũ wamo Ngai nĩ ekũmaigua na nĩ ahingĩtie. Arĩa twahoya nĩ tondũ wa mũrimũ Ngai witũ nĩ tondũ wa mĩrimũ Ngai witũ nĩ amahonetie. Na nĩ ndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe wacokia ngatho mũno njĩra nĩ weka wega nĩ kũririkana ciana ici, tondũ nĩ ndĩrarĩ na ũira wa ciana cia my brother cigereire thĩna-inĩ ta ũyũ nĩ tondũ wa baba wao kuona agĩtahwo. Yes, Ngai witũ amaririkane na ameke wega. Ũndũ ũcio na aranjĩra ti mũthiru nĩ ũndũ affectĩte ciana mũno na nduonekaga tarĩ ũndũ. Na aciari nĩ wega kũ-prepare ciana. Ũgĩthiĩ kuoya gathirĩ ka mũndũ na hau tiga kuoya wĩhithĩte. Anga nĩ wega kũigagĩrĩra ũndũ ũyũ metha-inĩ, ũkawĩka mwĩ kĩndũ kĩmwe, mũkawĩka as a family, na mũka-prepare ciana nĩ mbeca twakomba handũ, na mbeca ici nĩ irĩhagwo na interest, na mũhoe Ngai tũtikaremwo nĩ kũrĩha. Ũndũ ũcio anga nĩ mwega. No rĩu nĩ tondũ wa athuri kwĩihũria, nĩ tondũ wa atumia kwĩihũria, maũndũ mangĩ twĩkagĩra thiri-inĩ magathũkĩra thiri-inĩ, maũndũ mothe makaharagana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tondũ ndagĩka citũ nĩ ta ciathira, na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 9, na tareke tũthome kamũra-inĩ ka 15. Nĩ tũthomete kamũra-inĩ ka 14, tũgathoma ka 15, tũkwagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria 16 na 17. No gũthoma o hau ũguo ndĩhatige o ũguo. Tũtikae gũthitangwo nĩ mũthitangani, acio matikwendete. Mathaa merĩ no kwaria mekwaragia, matinathoma nginya kiugo gĩaku. Na moigaga kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnene. Nĩwona matinagĩtĩĩa. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 9:15. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngarĩithia andũ acio, o aya a rũrĩrĩ rũrũ, mũtĩ wa ũrũrũ, ona ndĩmahe maĩ marũrũ manyue. Ithe ndwaririkana nĩ twathomete ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 16. Ona ningĩ ndĩmaharaganĩrie ndũrĩrĩ-inĩ iria matoĩ o ene,
ona kana maithe mao njoke ndĩmoimie rũhiũ rwa njora thutha o nginya ndĩmanine o kũmanina biũ. Ũcio nĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ũraria. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 17 na 18. Ngwete o ciugo 2-3 iria Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: wĩcũraniei ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi nĩgetha moke. Ningĩ mũrekerie atumia arĩa ogĩ andũ metwo nĩgetha onao moke. Nao merwo mahiũhe nĩguo magwate gũtũrĩrĩra nĩgetha maitho maitũ onamo magwate gũita maithori. Onacio imone citũ cia maitho igwate kũnyũrũrũka maĩ. Hau hena ũhoro mũritũ na tũtikũũhunyĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 17 na 18 na ũthikĩrĩrie wega. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: wĩcũraniei ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi nĩgetha moke. Ningĩ mũrekerie atumia arĩa ogĩ andũ metwo nĩgetha onao moke. Ũguo nĩ kũrĩ atumia ogĩ na nĩ kũrĩ atumia akĩĩgu. Bwana asifiwe sana. Na atumia aya ogĩ-rĩ, githĩ tio magĩakaga mĩciĩ yao? Githĩ ti arĩa makĩrũgamaga na athuri ao na ciana ciao? Atumia aya akĩĩgu-rĩ, githĩ ti arĩa makĩmomoraga mĩciĩ yao? Kana thaburi ĩtwĩrĩte atĩa? Mwathani arogocwo. Wee-rĩ, ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũtumia mũũgĩ kana mũtumia kĩrimũ, no wĩtwo ũndũ-inĩ ũyũ wa gũthaithana. Na nĩwamenya kiugo kĩa Ngai kĩroiga maretwo nĩgetha moke marĩre, monie andũ maithori mao tondũ nĩ atumia ogĩ, nĩgetha na maithori ma andũ aya angĩ manyũrũrũke. Nĩ kũrĩ mũndũ ũroraga mũndũ ũguo akĩrĩra, onake akambĩrĩria kũrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atumia arĩa ogĩ. Ũguo nĩ karoneka nĩ harĩ atumia akĩĩgu na nĩ harĩ atumia ogĩ. Rĩu we wĩ mwena-inĩ ũrĩkũ? Ta njĩra kana wĩ mwena-inĩ wa mũtumia mũũgĩ kana wĩ mwena-inĩ wa mũtumia mũkĩĩgu. Ũngĩenda gũkorwo ha? Bwana asifiwe sana. Ũngĩenda gũkorwo mwena ũrĩkũ? Ithuĩ tũraririkana na nĩtũhetwo sample thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, airĩtu 5 ogĩ na airĩtu 5 akĩĩgu. Nĩ mũtumia aringithanagio na kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũtumia nĩ gũciara aciaraga. Mũndũrũme nake nĩ mbeũ ahandaga. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ tũkorwo tũrĩ andũ arĩa ogĩ, na wee ũkorwo wĩ mũtumia ũrĩa mũũgĩ. Ndũgakorwo wĩ mũtumia ũrĩa kĩrimũ, ndũgakorwo wĩ mũtumia ũrĩa mũkĩĩgu. Na tareke ngwĩre, mũtumia angĩkĩĩga na agĩe gĩko thĩinĩ wa mũciĩ, ũkoragwo ũndũ ũcio nĩ waritũha. Ona mũthuri ũngĩkorwo wĩ mũtheru atĩa, mũtumia akĩĩge na acoke agĩe gĩko, ona ũngĩkorwo wohaga tai ya hũiti, gĩko kĩu no gĩgũkinyagĩra. Na mũtumia angĩkorwo wĩ mũtheru, mũthuri angĩkorwo nĩ arĩa me gĩko, ũtheraga ũkĩendaga na ũtekwenda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atumia arahokai tondũ nĩ mũrĩ na wĩra ũrĩa mwĩhokeirwo nĩ Ngai. Na tondũ inyuĩ mũrĩ atumia arĩa ogĩ, Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai witũ aromũtoranĩria. Ũhoro nĩ mũritaritũ, nĩ harĩa ndona ihinda narĩo no rĩa kundera, na nĩ tondũ wĩra ũrĩa tũkũrutaga no wa Ngai witũ
maundu mothe no meguka wega. Uguo na twatua guthoma riria Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria tũkwambĩrĩria mũraini wa 16. Bwana asifiwe sana. No thiĩ ũkĩmenyaga we nĩwe mũtumia ũrĩa mũũgĩ ũthurĩtwo nĩ Ngai, na maithori maku nĩ mekuoneka na kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkũiguo. Tarora maithori ma mũtumia ũgwĩtwo Hana. Mwathani arogocwo. Maithori ma mũtumia ũgwĩtwo Hana nĩ maiguirwo. Gũcahaya gwa mũtumia ũgwĩtwo Hana nĩ kwaiguirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo atumia mũhĩge na mũikare mũrĩ atheru. Nĩtwaiguanĩra hau ndungata cia Ngai. Hau hagũthera mũngĩoiga ameni nene. Tondũ nĩ maandĩko. Na Ngai aromũteithia mũno na mwĩke wega. Ndikwenda kwaria mũno kiugo kĩu ndikae gũkĩdilute. Tondũ nĩkĩrabatarania ihinda rĩega nĩgetha ngũtarĩrie ũhoro wa maithori ma mũtumia ũrĩa mekaga. Ngũtarĩrie ũhoro wa maithori maku wĩra ũrĩa mangĩruta. Tondũ nĩũkũbatara kũmenya wĩ mũtumia. Nĩũkũbatara gũtaũkwo maithori maku nĩ marĩ na impact nginya wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ nĩũkũbatara wĩmenye. Nĩũkũbatara wĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũteithie na mwĩke wega. Mũtikahane atumia arĩa matindaga magĩthiũrũrũka gũkũ na ibura na ngũrũ, magĩtumaga mabura na makũrũ na mauthi makũrũ mũthenya mũgima, gacoka akinya hwainĩ akegũthagũtha kũgũrũ agakoma. Ũtheru nĩ mwega. Haleluya. Na maithori maku nĩ ma bata mũno. Na Ngai nĩ egũtũhe ihinda tondũ nĩho tũrĩ tũtaũkwo maithori maku nĩ ma bata atĩa. Mwathani arogocwo. Na mũgambo wa mũtumia mũũgĩ nĩ ũiguĩkaga raithi. Nĩ ũiguĩkaga raithi. Niĩ nĩndirikanaga mũtumia ũmwe mũũgĩ wokire twĩ kanitha Zimmerman. Akĩnjĩra mũthuri wakwa ahana. Na ndoĩ ndĩ gũkũ. Tondũ na ngĩmenya ndĩ gũkũ maũndũ marĩa ingĩona ndirĩ ndona. Na maũndũ marĩa mothe mũtumia ũcio ahoyagĩra mũthuri wake nĩ mahingire. Na arĩrire ihinda rĩa mathaa 4. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno na ũkĩngenia mũno. Na itekũmenya nĩwe mũthuri wake tondũ nake mũthuri wake nĩokire moko-inĩ makwa. Mũtumia ũcio ndoraga akahingĩra ritho ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ atumia marĩ ũcogothi ũũ? Aranjĩra ndikarie no ndiramenya nake ndiramũririkana. No we areciria nĩndĩramũririkana. Nĩ maũndũ marĩ maritũ mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Macio no tũrĩaria mekĩre house-inĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ. Ĩroikara na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũthenya wa Friday tuonane itũra rĩa Kawangware, na ndĩmũririkanie tondũ nĩ wega kũmũririkania mũgakinya tene, na mũthenya ũcio rĩ nĩguo mũheaga ofu kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Na nĩngenaga nĩ andũ arĩa metĩkagĩra gũkorwo marĩ mahoya-inĩ ma gũcokera. Nĩngenaga nĩ ũndũ ũcio mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ mahoya matikũraga, kiugo kĩa Ngai gĩtikũraga. Ũrĩa ũrataũkĩtwo igatiguo gũtaũkwo ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Mondo, nekeriga mondo, hakwa
thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno kĩmũmbĩra wakĩmũiga endania nĩage na kanyua na kumagie Ngai na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka na akĩagana mũno kinya Ngai akĩrira kumba mũndũ ũcio Ngai akĩũria kĩnene mũno mũndũ karĩkĩ atũrĩa ngiaga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga Mundu guoko akamũteithia mũno na kaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua no mũndũ ũcio aikara numaga mũndũ ũcio akamũcinũra ma na akamũcambithia ndatuĩria ngarora ngeyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ Mundu nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ mena mathĩna magetha indo hamwe na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ mũciĩ ũkagĩa cama no mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte mathĩna manona mũndũ ũcio akahika kana kahikania ndarora ngeyũria mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga ciaranagĩrwo nario narĩa nyina makarerwo hamwe na makagimara Ngai akarathima mũndũ ũmwe wa nyũmba akamũtũgĩria mũno na akamũnenehia agateithia aciari ake na akamaiga wega agathondeka mũciĩ wao gathakara thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na karumwo mũno agathinĩkanagio agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngeyũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa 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 nĩ kĩriga
Theophilus TV, murata wa Thĩinĩ wa thama 20 kwambĩrĩria 22 nginya 24, Ngai akĩra Musa ere ciana cia Isiraeli ũũ: nĩ mwĩoneire inyuĩ ene atĩ ndaria na inyuĩ ndĩ igũrũ, njuguo mũtikaene thondekere ngai cia kũhoyagwo hamwe naniĩ, ĩndĩ njakĩrai kĩgongona gĩa tĩri na mũrutĩre magongona manyu ma njino na ma ũiguano ho, kũrĩa ngatũma rĩtwa rĩakwa rĩtũgĩrio, nĩ ndĩrĩũkaga kũmũrathima. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tunyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ, kĩra ngoro ici citũ hinya, tũhe meciria mena thayũ, mena Reverend Rachel Wakuria. Ndaneana ngoro ĩno yakwa na kũrĩ we, ngĩhoya ũgitĩre ngoro ĩno, rĩithia ngoro ĩno. Kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma oro mweri, harĩa tũgĩaga na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, rime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũgoca Ngai na kũmũrehera magongona maitũ, nĩ tondũ nĩwe Jehova Ngai. Ririkana nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri-inĩ wa June kũrĩa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building ĩtagwo Tumaini Plaza, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, murata wa Ngai.